Matukũ maya maũndũ marathiĩ macenjetie na mĩkĩre ya maũndũ maingĩ ĩgakorwo nĩ kũhĩtũkĩra njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu, na kaunti ya Murang'a ndĩtigĩtwo na thutha harĩ kũgacĩrithia motungata matiganĩte. System ĩno ya kũmonitor ngari nĩ ĩtũteithagia gĩtũmi wa mbere nĩ ũkoragwo na discipline. Ndũngĩruta wĩra ũrĩa ũta-assign-ĩtwo na ndũngiuma nja ya maũndũ marĩa wĩkaga as a driver wa kaunti ya Murang'a. Tunaweza angalia magari ngapi zimepark Murang'a town, tumecollect pesa ngapi leo kwa siku ushuru. Tunaweza angalia hospitali kama level 4, level 5 tumecollect how much. Pia kutumia mitambo tunaweza angalia number of patients admissions in Murang'a, madawa Murang'a kama zikienda chini system inatuambia tunaweza kurestock. Marĩhi mathibitarĩ-inĩ, parking cia ngari, ndũnyũ itiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a o gwata ũheani wa license nĩ mamwe makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa level 5, mĩtambo ĩno ĩgakorwo na mawega na maũru mayo, kuona nĩ ĩnyihagia mũhatĩkano, ĩndĩ rĩrĩa mĩtambo ĩno yagũa gũgakorwo na mũhatĩkano mũnene wa arwaru, ũndũ ũrĩa gavana Irũngũ Kang'ata augĩte nĩ ũkũrorwo na njĩra njega. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mahũthagĩra maratathi, na rĩu nĩ twatuĩkire twameheririe, na rĩu mbeca icio icokaga igeka ũndũ ũngĩ, rĩngĩ renovation, kũgũra ndawa na indo iria ingĩ ciothe ingĩkorwo ikĩbatarania thĩinĩ wa thibitarĩ. Aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũkui makĩrahĩra ũrĩa mũtambo ũyũ ũmahũthĩirie wĩra. Twĩna automation nĩguo mbeca ciongererekeire. Kĩambĩrĩria mbere wa automation, thibitarĩ ĩno yonganagia ngiri ta 70,000, 70,000 in a day. No ũmũthĩ tũngĩringithania mbeca iria ironganio na M-Pesa na iria ira-claimwo na SHA is almost 1 million Kenya shillings in a day. Nĩ mĩtambo ĩgacĩrithĩtie motungata na njĩra nene, mũgarũ na ũrĩa wĩra ũrarutagwo hau kabere. Wakĩigua kamũgwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.